ũhoro ũrĩa ũhetwo Ritũ karatathi-inĩ ka mbere. Thingira wa iregi rĩu nĩ ũrageria gũcokererio gũthondekwo kũrĩa kũrerĩkana nĩ ũkoretwo ũthũkĩte. Nyũmba ĩno ya riri yakirwo hĩndĩ ya mũmbembero, hĩndĩ ya mũkoroni mwaka wa 1907 1907. Haha karatathi-inĩ ka mbere hena mbica ya thingira wa iregi na hagekĩrwo kabaũ closed for renovation. Thingira nĩ mũhinge nĩguo ũkorwo ũgĩthondekwo, na mbica ya mũgathe William Ruto haha akĩaria. Ngathĩti ĩno ĩroiga rĩu kwa ihinda rĩa mĩeri ĩngĩ ĩrĩ ĩroka, mũtongoria wa bũrũri arĩkoragwo akiuma thingira mũnini wa iregi matũra-inĩ ngũrani, nĩkuo arĩrutagĩra wĩra hamwe na wabici ingĩ. O rĩrĩ thingira wa iregi gũkũ mũciĩ mũnene ũrathiĩ na mbere gũthondekwo. Ngathĩti ĩno ĩroiga nyũmba ĩno yakĩtwo thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 700 ĩtĩkie kana ũrege gũkũ State House, no haha makinya manini kuma gũkũ tũrĩ, na yakirwo nĩ mũngeretha hĩndĩ ĩrĩa athaga bũrũri wa Kenya. Ngathĩti ĩno ĩroiga kũrĩa thingira-inĩ wa iregi aruti a wĩra arĩa makoragwo kuo nĩ andũ makĩria ma 500,000. No rĩu kumagia Dithemba ya mwaka ũcio ũrathirire, mũtongoria wa bũrũri nĩ awathiĩte kũrĩa Naikuru, by the way nĩkuo ararutagĩra wĩra. Mũthenya wa ira nĩ aronekanire Togo Nyoks atwĩra na ma-MC a kĩama kĩa Jubilee, kwĩ hĩndĩ ningĩ ararĩ Eldoret. Ũmũthĩ nĩ egũthiĩ Kiambu, ũguo arathiĩ akĩũrũraga tondũ gũkũ thingira wa iregi ndũrĩ na wĩikaro, nĩ hĩndĩ ũrathondekwo. Wathi rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ga kerĩ, na ngathĩti ĩno ĩroiga nyũmba ĩno ĩikarĩtwo kuo makĩria ma mĩaka 117, no rĩu nĩ kũrerĩkana kũrĩ na mĩako yayo ti mĩega, gũtingĩikarĩka, nĩ kũrabatara gũkorwo gũgĩthondekwo. Na hararĩ kũrerĩkana gathingira wa iregi rĩu no ũgĩakirwo werũ. Budget yekwo ĩroka ciringi birioni 2. Mũtongoria wa bũrũri areherwo budget ĩyo aroiga nĩ igũrũ mũno, na ihinda-inĩ rĩrĩ Kenya maratetia ngarama igũrũ ya mũtũrĩre, kĩgĩna ta kĩu gĩtingĩamũrwo gwaka thingira wa iregi. Kũrĩ mweri-inĩ wa 11 mwaka ũcio ũrathirire kana mwaka wa 2022, mĩeri mĩnini tu thutha wa Ruto gũkorwo ehĩtithĩtio gũtuĩka mũtongoria wa bũrũri, nĩ kwarehirwo budget ya ciringi birioni 2.6 ĩkĩongerera budget ya ciringi birioni 9.9 ĩrĩa yahetwo thingira-inĩ wa iregi mwaka-inĩ ũcio nĩ ũndũ wa gũthondeka maũndũ ũrĩa matariĩ mwena ũcio. No gũkĩrĩkana rĩu anga mĩcemanio ona no ĩkagĩirwo kũrĩa hema-inĩ, ikinya rĩrĩa Ruto akorirwo akĩrũgamia, tondũ kwerĩkanire rĩu ningĩ kũrĩ na andũ megũkorwo makĩrĩa mbeca na njĩra nene, gũgĩtuĩka atĩ nĩ hema irĩkoragĩrwo igĩkĩrwo mĩcemanio. Nĩ ndakora mũthuri wĩtagwo Franklin Bet hĩndĩ ĩmwe arĩ controller thingira-inĩ wa iregi hĩndĩ ya ũtongoria wa mũtigairĩ Daniel Moi. Arauga ona hĩndĩ ĩrĩa Moi athanaga marorire makĩona thingira wa iregi ũcio nĩ ũrakũra na njĩra nene mũno, atĩ Moi nĩ yakĩire tũrumu tũigana ũna kũrĩa acemanagia na ndundu yake ya minister, tondũ mĩako ĩmwe kana rumu imwe cia kũu thingira wa iregi nĩ ironekana itikoretwo ikĩrĩ njega. Thikũ 10 rĩu Ruto akoretwo arĩ nja Naikuru kũrĩa Eldoret, na no kũrakĩrĩkana ona mweri-inĩ wa Dithemba aratũrĩte gwake mũciĩ kũrĩa mwena wa Sugoi. Ona hĩndĩ ĩrĩa aragĩthire kaunti-inĩ cia Laikipia na Nyandarua, tũrerwo araikaraga kũrĩa mwena wa Naikuru, agĩthiĩ kũrĩa kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet na Uasin Gishu na Nandi, arakomaga kũrĩa thingira-inĩ mũnini wa iregi wa Eldoret. Nĩ ndahinyia kuma